Ni nyimbo cia gikeno kira gikuiyuire kanitha-ini wa Gatoreki gicagi-ini kia Maina makinyita ugeni Magreti wa irimo muiritu wa ukuru wa miaka 29 ura ni muikari wa guku hindi iria kwamukagirwo ni ya mwari angi hamwe na atungatiri a kanitha uyu wa Gatoreki. Gicagi giki kia Maina gikoretwo na ngumo njuru makiria kumana na kuhanika gwa ciiko cia wagarari wa watho, no umuthi muingi ni uagirio ni ndeto ino na maitika kanitha-ini uyu niguo kuona uria uhiki uyu utabanagio. Na haha turaranirie na Sister Monica Mwangi agitutariria mitaratara iria uhitukagira niguo gukindirwo kuingira kiungano. Ni we ukorwo na desire ya kuingira, na warikia kuonania desire iyo mukambiriria kahora na mureri wa maritana na ukaingira kwahoya kuingira kiungano, na waingira ukaheo miakena ya gukorwo ukienderea na mareri kana kurerwo gutuika sister, gufundithio gutuika sister. Na after miaka iyo na wekira mihitwa ya mbere ugacoka ukienderea ukaheo miaka ingi itandatu ya gukorwo ugicurania kana uria ndireciria na uria ndirenda niguo kuri. Na warikia kuhitukira stage icio ciothe ni uheagwo rutha ni kiungano, we ukahoya kuma kuri kiungano witikirio kwirutira Ngai miaka-ini yothe. Na wacoka kuheo ukaingira na ugatuika mukiungano kamiri toguo riu wairimu arekire. Uhiki-ini uyu muhiki abatiĩ kurugamirirwo ni arunake aria mararikire mihitwo nao thutha ũcio akaũrwo nguo ciake na kũhumbu mathaga na nguo cia ũgĩkũyũ agatinia kĩande na mũthia agacoka kũhumbu nguo cia ũmwarĩ. Na ũguo nĩ kuuga atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ arĩkĩtie kũhika kanitha-inĩ. Ta gũtinĩrio kĩande no rĩu it's symbolic tondũ hatikĩrĩ ũrĩa ũragĩka atĩ nĩ arahikĩra Jesu. Koguo father nĩ akwamũkĩra nĩ agũtinia kĩande kĩu on behalf of the church. Sister Margaret wa irimo aroiga thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ na nĩkĩo arerahĩra ũhotani ũyũ. 2011 nĩrĩo ndajoinire usista. Ndĩkoretwo ĩ thabarĩ kĩrĩa hũthũ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marĩa tũcemanĩtie namo, na maita maingĩ ũkona nginya arĩa mwambanarĩirie nao classmate nĩ mainũkio. Rĩu wonayo ũkagĩa na wasiwasi ũkona to kũinũkio. Ngĩenda kũhoera mũno marĩtana thĩiniĩ wa parish itũ tondũ no niĩ ndĩwika sister, nĩgetha Ngai ahote gũtũhe aingĩ na tũtuĩke aingĩ a kũmũtungata. Na ningĩenderia airĩtu aingĩ maingĩre usista matige gwĩtigĩra. Aciari a wairimo nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao na gũtũgĩria ikinya rĩrĩ rĩa mwarĩ wao. Ithuĩ nĩ twatarĩirio na tũgĩtĩkĩra o kĩambĩrĩria-inĩ atĩ ũyũ athiĩ gũtuĩka mũtungatĩri wa Ngai tũtigakorwo tũkĩenda indo. Gĩkũyũ oigaga agĩtunywo mwana nĩ aikagirie mũgo ĩkire, no ũhiki-inĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ mũciari akoragwo akĩheo no tiga no mwana akoragwo akĩhotha kũrĩ kanitha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Maina kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.